Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Asanteni sana. Ndio kama kumugenda gikeno. Mundu wothe wi hau. Ona we no share broadcast ino no twetire mundu umwe. Agikorwo wina Facebook, ongira hale page ni Karangu Muraya ushare. Kristo ukorwo ututeithĩtie negetha Thank you so much. Pastor Vitogo. Kana Pega to inidio rwimbo mweru nini ngwendaga yumenya yona thaa ici no tukenaga muno niwe ndamena ngobia marute tuine rwimbo ru turugamite na iguru ndukuna tondu niwe camera person. Niene gwenda kayo menyage negenaga mono niwe tondu nioje na ukanyenda igosio niene gwenda kayo menyage Tuombe. Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo, tuko na shukrani mioyoni mwetu jioni njema ya leo. Ni asante kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa kuu maishani mwetu mfalme. Hakika mahali tumefika ni mkono wako, ni kwa rehema zako mfalme, kwa maana hakuna jambo ambalo tunaweza tukajiwezesha mfalme ila kwa mkono wako mwenye nguvu, ila kwa uwezo wako mfalme wa wafalme. Asante Bwana kwa sababu ya Gasavi, asante kwa timu ambayo iko mahali hapa siku ya leo. Asante Bwana kwa wale ambao wanatutazama hata mitandaoni jioni ya leo mfalme wa wafalme.
Tumekusanyika hapa kwa sababu hii ni siku njema ambayo Bwana umeiandaa na umetupea, ili Bwana tukaweze kushukuru na tukaweze kushuhudia ukuu wako mfalme. Tunaomba uwepo wako ukawe pamoja nasi mfalme. Tunaomba ukawe mwanzo mwema, ukawe kati mfalme, na pia ukawe mwisho mwema mfalme wa ajabu. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya mambo ambayo tumeyakabidhi mbele zako kwa maombi mfalme, na tunaomba utakapoyatimiza mfalme wa ajabu, sifa na utukufu zikaweze kukurudia. Asante kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni kiongozi wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Amen. Amina. Asanteni sana. God bless you, Pastor. Asante. We can ready. Wow. Ngai ndo mugeithie ringi mwathani akumio. Amen. Mwisawa. Ni mutigakigea na ihoru. Bajaru athuri mari guka kundu ta guku mundu aba kwinyitirira ihiga. Akauga ihiga riri rwetikira mwene. Nigetha mundu ndakagura ihiga akerikinye hau. Ricoke ritagwo ria mundu ungi kana itiguo. Kuneta kuruta wira, ukaruta wira. Ukarera ciana hindi ria ciathie kuigana. Ukaigua ningi ti ciaku. Ndo kuigua iri hatire ruo. Kiu nikio giatuma heane ngerekano iyo. Ati umundu ndiregwatira haha ngiugaga indo ici irwetikiraga cathi nginya muico. Yondo twi guku kumiriria our brother na ni kwenda kwariria aria baratwirorera online muthenya wa umuthi hindi ria twekire live iyo ndonire andu aingi mauga gutire kindu ta kiu gutire muci urataho gwa gacathi ni gatanga ona aciari ake matikaraga kuu ngeigua maundu maingi ngeigua matugo maingi na ndirera Jose na murata wakwa ndiramwira ni wega tondu andu ni methaga uru wega-ini ni wega na ithuĩ tũke nigetha tukiuga hena kindu turenda guteithia murata witu andu makamenya ni uhoro wa ma kana itiguo na nyothe riu muri aira ati guku ni kwa muthuri ugwitwo Gacathi kandi kwa mundu twahoya veni pastor aya ni acirika aku wajamba uka na hawe pastor ni koragwo muira family ya Gacathi uyu niwe pastor wao akan wote katenega dona kiatero wika ndio na duga tegea haita kwa mankushi ni agutugeithia tumio eno mutugateri wa Gacathi ande mamunyitireire muno we na family yake na nigugicokeria Ngai ngatho tondu eha hau muthi family ya Gacathi guku oronayo no gucokeria Ngai ngatho tondu wa undu ucio na muthenya wa umuthi uria ugutunyita ugeni Jose ndenge no wira utunyita ugeni ta chairman witu uria ugutunyita ugeni na mutugateri wa Gacathi na Ngai agukurathi. Amen. Muriega mwathani agocwo. Amen. Amen. Njitagwo Pastor Agnes, tutungataga hamwe na muthuri wakwa witagwo Pastor Kelvin uria tari hamwe na ithuĩ no niukite turi atungatĩri a Gacathi hamwe na Janet na family yake yothe na nitumunyitite ugeni thiini wa gikaro giki na makiria ona ngituika wa confirm ati ni mamuci uyu ni wa Gacathi na kuria ni gwaithe na guku ni gwake na guku muci wothe uguo hana twina wira ati ni wao. Turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa hau atwikite wa kumukinya Gacathi hindi ria twikire wa guka na gwitikira mwathani na gituika wa kuga no ende gutungatira Ngai. I want to assure you that he has followed Christ. He has stood for Jesus. No le wothe kuratwika nima. He has never doubted. We have never doubted his testimony. Ni tondu ni atwikite wa kurugama na wira na ni atwikite wa kurugamirira wira ucio wa Kristo. Na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa our chairman turari na keira together with Mr. Karango ni tondu wa wira we mwega mutwikite wa kuruta hamwe na the whole team mutwikite makurugama na mundu egwitwo Gacathi. And when I was meditating about this, I was thinking about what he is going through right now. The Bible says in the book of Nahum chapter 1 and verse 3 ati ona gatagati-ini ka ngoma ciaka, or in the whirlwind God has his own way.
I am sure only the tuikarite mwena ucio ngi tutikarite mwena uyu tuikarite thaici o mundu ni kuri na situation iri aratuika wa kugerera thiini wayo amwe itu no tukoro tutigutahwo turatahwo kana tito tiri na mathire ma mbeca but we are fighting the battle of sickness. Some of us we are fighting the battles of marriage, others are fighting the battles of their families, others are fighting the different battles. It is the seasons and atondo ngai ni akoragwo o seasons ciothe. We know that even now, what we are doing right now, it is not out of the will of God, more than you also. And therefore, we are here to encourage and to tell Gachagua, that is not the reason as why he is going through what he is going, because even those, even people outside there, they are also fighting their own battles. More than you. But I'm here to remind you that Gaye and the one who fights our battles, he will fight our battles. So, Damunitoga Nyorenge, Nademwere Moigwe Mosi, this is home. Nanema ogwone wokore and we are witnesses. God bless you so much. Asante sana. Leo tukaitio ni our chairman mudogo ito Joseka Tutura. Ingo ina ni jikarete utodo kile murega inyuothe mwe online abere bora ko bushokeria gaga mono ni todo wa support ile mukoretwo mukinyitira mudogo ito Gachagua nayo tikaro gendo kahotho kana ti undu muhotho mundurume ukinya hau na ni matiruka maru mega Gachagua koguo ngamucokeria ngatho muno ndu wa ukinyete na ngamucokeria ngatho muno ndu wa andu aria megwitikira turikirie karugendo kaka twi hamwe ti kaundu kanene muno kanginyitaniro ni o mundu kanyamu kanini uguo rugendo ni tugotobora twi hamwe. Thank you so much, twarane hamwe. Asante sana. Umuthi hindi ngi turethaga andu ngiri ithatu andu magiuga ni ngukurathima na ciringi 1,000 tu turethaga andu 3,000 na umuthi turenda andu 1,200 1,200 andu 1,000 tu na magana maigana meri na nona ayothe me haha mtu ambete tweheria acio ondu ithuothe o toguo na kuro muri online no ingia mwira mutume kindu riu muthiru ngumwirira live oguo ni uri ona kamera ya rorio hariwe ukona ndakwira we tumakire wina kioha ondu umuthi turenda andu 1,200 jaba ya wira wothe no warika na mwaka uyu ona kaba nyumba ya riu kurika abaika leta rindiku no ikorwo ni ya Gachagua gukira ekuo yoke angage kwanja etanage house warming Gachagua ahingiririe ate kuria ndangitonya ona riu tika Gachagua mutumia uria wikaire haria turaria na miheho na tutingienda itingia kigwa nikikurathi mamu wao na baba wao aria maikaraga nyumba iria mutumia wake na ciana aria maikaraga nyumba iria na burada ni ugeretie umuthi ndoka kwamba kiria gitumiro na twende muno guka guku andu manauga ni matiri hakiri andu acio na matie ciragia hena mundu ndaiguire akiuga ati besi tunyuaga njohi na kuria nyama ni wega munjire ici ni njohi cigana cingianyuirwo ni mundu rume akiaga kunyua ici ni nyama kilo cigana cingiarirwo ikiaga kurio koguo no gutereta mundu aterethete hanini na gutereta ti kuga ati ndugukira riu na gitio kinene ndugitugeithie Mankush no twende kibogo ngamugeithie inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani witũ Jesu Kristo muriega njĩtagwo Bishop Dr. Paul Kuria no marĩtwa maũndũ mende niĩ nyendete Mankush rĩrĩa njiguaga rĩkĩnjiganĩra na ngabiti handũ hothe na ndakinya gũkũ gwa Gachagua niĩ ndirĩ ndoka nĩ rĩa mbere na rĩrĩa Jose gatutura njĩrire no mũhaka njũke mena mũthuri ũyũ mũrata wakwa gwĩtwo Karango ndaigua nani no mũhaka nginyithie magũrũ gũkũ niĩ Gachagua nĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ mũno na twaneka maũndũ maingĩ no ndiroĩ nĩ acokire na thutha na Gachagua ona wacoka na thutha harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra gũcoka na thutha kwa ndũrũme ti kuga ĩ guoya nĩ nditiĩkoragwo ĩgĩka atĩa nĩ nditiĩkoragwo ĩkiumia my brother hau ũkinyĩte angeitũ twanakinya ho tũgakira nĩ thoni no we nĩ ũranĩrĩire na wanĩrĩra andũ aya othe nginya me kũrĩa Rũraya Boston Scotland kũrĩa kũngĩ marĩ ciringi 1,200,000 na 200,000
na ndaigira haha mbere ya ici ici ndi muthuri mukurangu anga ndi mukura kuru kumukira nini na ndikuma haha mwarega kurehe milioni 1,200,000 murara ona nino ndenyitirire iga takaire tu karega ka Nyeri kare nyitirire muti na gacabi ngwire ukaya kuri ukaite. It takes a man to fight, but it takes a man more than a man to run away from fight. Yiganona mwanake wainirwo ni baba wa munini akirwo it takes a man to fight, but it takes a man to run away from fight. You have run away cause hari kindu kimwe gacathi utaramenya riu tirire wainaga ndaci riu no okire kwa mwathani na kwa mwathani mundu ndakiraga akinyirirwo ni gukorwo ni ahomereirio kai Ayubu ata Ayubu wona ni ukininirwo ciana wona ni ukininirwo ng'ombe na mburi ni ndirona gukurio mburi ni ndona mburi nginya mburi ya gukamwo haria no Biblia yugaga ikirikirika thiini wa Job ati arata ake nio mokire makimurehera thahabu na betha akigia no tonga muingi o nginya aria nyina makiuga atiriri aria nyina makiuga atiriri riu ni tuthii tugacerere muru wa maitu no hindi ria arari na ironda ri he mundu wa muceragira riu gacathi nona andu a me nyamu-ini ino iretwo atia ino turerorera ni Facebook na arata ya mukite riu ni arataku marakwendereria wi muhinyiririku nawe tondu Ngai ni gukuhe milioni 1 na 200,000 umuthi kai ukimenye mweri 12 December ugitwite no twire no go twana tarunie na muthuri uria no ri no tuhote guka na mburi ngoima no tuhote guka na ngoima tuke nayo haha nake pastor na muthuri wake moke na juice tutia celebrate kuhotana tu celebrate kuhotana eke tutige gucemanagia uriria gukuitwo uriria andu makuite riu niguo urona nginya andu othe magiuka makiuga mbeca iria mekuruta andu aria maratwirorera hana ni anene na ni atongoria haria muri tuikiria ikindu Karangu ni ekuheana namba iria guikia kindu kiu na turiuma haha twamutangathira ni tu kata Karangu githe ndwatangatha hindi we ndimwariraga niki ni milioni 3 milioni 3 mwe turoga 1.2 umwe turaiga okay 1.2 1.2 na inyu murakirumana rumana uria wothe ukwenda no ino itagwo thi na ni kuri kanyamu getagwo kalma na ni gacokagirira mundu Karangu ni ndarikia. Thank you so much. Ndreciria na gitio Justin tanahe andu othe ona tutiguthia kugirania umuthi andu othe no Nexus muthuri una yathiite na ithuĩ muno o ndagĩka ĩmwe tu tugeithie coke rĩu tugeithio nĩ gacathi tuonie andũ ona no kamera ĩgarũrwo tu mone tu all around matigagĩciria atĩ haha tũgĩũkire ona gũkũ na tikuo tũrakĩmerĩte mona rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ ĩtiguo. Thank you. Thank you muno Mr. Karangu na the team tukwenda gucokeria Ngai ngatho rĩrĩa twarĩ kũrĩa Elysium twahoete mwathani atuhe breakthrough na nĩ atuheire na hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa 3 million now it's 122 and it is very possible kwĩ mũndũ wothe ũratuone Kenya na arĩa othe maratuona menja wa bũrũri mumenye ni possible kunyitira umwe witu tumuhe mahua riu aratuona na otoguo waro wa pastor to mankush otoguo iga oikoro ni mathiko Mr. Karangu andu ni maroka muno no hĩndĩ turahe mundu mahua hĩndĩ ĩrĩa ararĩra ri andu makaria. Of course we are ready for that. No wega tumenye we waruta giaku ni gigucoka kingi. Karangu maratwikite thini wa family ni ya Gacathire. Ngai na guture. Na re marutire twi kure Elysium. You mark my words. Ngai no akumurihia kingi na kingi. Gacathi take heart. Na family yaku na ni wega muno Karangu ni guturehire
ndio amoragia wagacathine ko nĩ makona nĩ gũkũ twakinya nĩ atwirĩte nĩ akĩire baba wao harĩa nyũmba ĩho ũguo agweta nyũmba yake ĩrĩa ĩragĩthiaga nĩ makĩmĩona nĩ weo na akĩamba ĩkĩrĩki harĩa akĩambia aikare ho koguo ũndũ ũcio nĩ wama na ũrĩa tũĩ Gacathi ti mũndũ wa kũruga maũndũ so tũmũnyitĩrĩre ũmũthĩ tũrĩkie ũhoro ũyũ o toguo Manikushoiga ona ndingĩaga mũtu Manikush mũtu ndingĩaga Nĩ ũndũ wa ngima. wa ngima Thank you. na waigua nĩ wakĩruta harĩa so thank you mũno. Asante. Thank you so much. Karibu sana Mike Roa. Ni our senior. God bless you. Direnda Jogona. Yes, yes. Wewe tako sai. Leo nado makiuria wewe ukatuona haha tu. Ukatuma menye wewe huko. Jogona ari haha. Yes, yes. Ukigeithia ndoa. Thank you bro ndamo ithina ngeithia ndo mwathani ndagwo re wale shokora Nairobi na muthenya wa muthenya tukire guku ni tondu wa murata wakwa kana murata witu witagwo Gacari wa Thumu mutikani kuri mutaranya na haha ni ndira communicate na kamera kaida kumurathime. Amen. Thank you so much. Riu kwendaga na gitio Gacari geithia ndoa ya o ndagiko imwe riu tucoke tumonie all allowed tuke riu haha tukumonerio ro hau mageithie ni maũndũ. Nĩ ndamugeithia mũno macambĩki makwa macambĩki ma Karangu na arĩa othe maratwĩrorera mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndakena mũno na andũ arĩa othe mũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno Mr. Karangu. Tondũ mũtinoka Tido kwa hili ya. Ndirakena nĩ tondũ nĩ mũroka gwakwa kũndeithia hĩndĩ ĩrĩa mũranyona. Nĩ tondũ maita maingĩ tũmenyerete gũthiĩ kwa andũ Karangu na tũkaihũra mocarĩ. Andũ mamenyerete kũihũraga KU nĩgetha metĩkĩre kuona mwĩrĩ. Na mũndũ angĩkorwo ena thĩna arie Karangu nĩ arumagwo mũno. Ndĩraigua ngĩmaka mũno nĩ bũrũri witũ Karangu. Nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa ona wĩna nĩ arumagwo mũno ũngiuga ũteithio no ũngĩkua ningĩ makoria ũrarega aregire kwaria nĩkĩ. Ndirakira gĩkuũ kĩa Betty Bao nĩ kĩranjĩkĩrĩire stress mũno nĩ kũimagine atĩ KU rũcinĩ harĩ njihũru na ti andũ marona kĩndũ nĩgetha marĩ andũ gũtirĩ mũndũ wetirie fĩa gũtirĩ mũndũ wetirie kĩndũ ona kĩ no marĩ gũthiĩ kuona Betty Bao akuĩte na ndangĩhota gũteithĩka rĩngĩ. Niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ andũ arĩa othe manyitĩrĩire tondũ Karangu kũruta 1.7 ti ũndũ mũhũthũ. Maikirwo nĩ mũĩ nĩ tũrutaga wĩra nĩ mũrona mũciĩ ũyũ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka nake na Jose maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka gũthiĩ kũina mũgithi na nĩ mwĩti mbeca ona kĩrĩa nĩ cirĩ mathĩna maingĩ na mũndũ akahota gũcokanĩrĩria ake mũciĩ ta ũyũ nĩ ũndũ mũnene. Nĩ thengiũ mũno macambĩki makwa na arĩa othe mũranyitĩrĩra atĩ ti gũka mũkĩte nĩgetha mũnyone rĩrĩa ndĩ ithandũkũ kana mũke mathiko makwa mũkĩte kũnyona hĩndĩ ĩrĩa ndĩramuona na ingĩhota kũmũcokeria ngatho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Rĩu gũkũ nĩ kuo gwaku rĩu. Gũkũ nĩ kuo gwakwa. Gũkũ ti kwanyu, gũkũ nĩ gwaku. Gũkũ nĩ gwakwa. Baba witũ nayo tondũ ndaugĩte hau rĩngĩ baba witũ atumia igana erĩ mami witũ ũrĩa ũnjiarĩte Gatanga. O kũu nĩ kũrũ Kũu nĩ kuo ndĩmwakĩire Gatanga. Nĩtarĩria wega ũkahora nĩgetha tũcoke tũmonie rĩu. Baba witũ nĩ watumia igana erĩ. So mami witũ ikaraga Gatanga. O tondũ ndaiga baba witũ arĩ mwandĩke wĩra na kũrĩa ikaraga maikaraga na mũtumia ũrĩa mũnini. So ngĩũka ngĩmwakĩra nyũmba ĩrĩa ũrona ĩ harĩa. Na ndarĩkia kũmwakĩra ngĩmũrehe kũu. Na niĩ ĩrĩa nĩyo nyũmba yakwa iria ci harĩa. Rĩu ndĩrarĩkagia mũciĩ. Ĩno nĩ nyũmba nene mũno Manikush. Ĩno nĩ nyũmba ĩna rumu kuma 10 na kĩndũ ĩno ũrona. Tondũ ũrĩa mũndũrũme akaga mũciĩ wake nĩgetha agakenaga na agakenia ciana ciake. Na ikare wega ũguo noguo nderirĩirie. Ndona nĩ wendete tondũ tarĩu mamu nyũmba ĩrĩa ĩraikara harĩa nĩ njega gũkĩra ĩrĩa ũraikara. Kana nyuo thuri mũtinona. Ndimo nĩ wega ona ndimo nĩ wega kũroraga na kũheaga mũndũ credit. Tondũ nyũmba ĩrĩa mamu wao na baba wao maraikara harĩa nĩ thaka gũkĩra ĩrĩa Gacari we mwene areka atĩa. Na ĩro ranjĩrire wakaga studio. Niĩ Kangu ndambire gwakĩra baba.
O ĩrĩa nĩyo nyũmba ya mbere gũkũ. Ĩyo nĩyo nyũmba ya mbere gũkũ. Na nĩ ngwenda kũmwĩra inyuothe aciari matikaraga mũno. Mũndũ nĩ atuge mũciari wake tene. Ithuĩ twĩna mĩaka mĩingĩ ya gũikara. Nĩkĩo ndambire gwakĩra baba witũ nĩgetha ikare wega tondũ niĩ nĩ ndamenyaga nĩ ngũikaranga mĩaka mĩingĩ na ndĩna hinya nĩ ngũthũkũma. Warĩkia gwaka ĩrĩa rĩu ũkĩambĩrĩria gwaka ĩno? Ndambĩrĩirie gwaka ĩrĩa ndaikaraga o taũni. Ngĩambĩrĩria ngĩcoka ngĩanjĩrĩria gwaka nyũmba ĩno. Niĩ ndaplanĩte kũrĩa ndendaga gũgakorwo gwĩ studio ciakwa. O ta ũrĩa mũini agĩrĩire gũkorwo ebangĩte na studio yake na indo ciake ciothe. No nĩ ndakĩte nginya nyũmba cia aruti a wĩra kũrĩa guothe mũtarandoria. Ndakagĩra aruti a wĩra na studio na ngabanga wega biũ tondũ ndebangaga gũgakorwo ndĩna kĩndũ ta TV ũguo. So nginya kũndũ gwa kuoera video ĩyo nĩyo yarĩ nyũmba. Mũtumia gwake akĩnjĩra hatirĩ bata wa kuga atĩ twambe tuge atĩrĩrĩ tũrĩikaraga buroti na twĩna mũciĩ tũngĩka atĩa na tũkĩrĩ na majukumu maingĩ. Hau nĩho ndokire nyũmba ĩrĩa tũkĩmĩtua 2 bedroom. Rĩu tũkĩanjĩrĩria gũikara kũ? Tũkĩanjĩrĩria gũikara kũ? Njetereire kũrĩ ĩrĩa yarĩ horo. Ĩrĩa yarĩ horo ndamĩkĩrĩte ihoro ta ũrĩa studios ciagĩrĩire gũkorwo ciĩna maindo thĩinĩ. Yarĩ horo nene tondũ yarĩ ya TV. Rĩu ndarĩkia gwĩka ũguo ngĩona atĩrĩrĩ before njakĩte gũkũ njĩke atĩa njĩkĩre nyũmba ĩrĩa ĩtuĩke 2 bedroom nĩgetha njikarage kũu ngĩka maũndũ makwa kahora itegwĩka atĩa itarĩ na maũndũ maingĩ na ngĩtua gũkũ mũciĩ wakwa. Rĩu arata akwa no woe kamera ĩyo no woe kamera ĩyo Njũgũna ũrorie nyũmba-inĩ ĩrĩa nĩyo nyũmba ya mbere ĩrĩa no zoom nĩgetha mũndũ ũkuona one. Ĩyo nĩyo nyũmba ya mbere, ĩyo nĩyo ikaragwo nĩ baba wao mũciari na mamu wao. Na wona ciothe ciĩ thĩinĩ wa compound ĩmwe. Monie biũ aboitu ikare hau, aboitu ikare harĩa he nyũmba ĩyo mone. Ĩyo nĩyo nyũmba ya mbere. Nĩwona mũgũnda ũcio wothe nĩ mũirige. Wĩna perimeter ũkarĩ mwena ũrĩa. Icio nĩcio nyũmba icio, ũũ nĩguo Gacathi aikaraga na family yake kũhoya Ngai maũndũ maya matikanamũkore. Tondũ kũhoya gũtirĩ thiri nĩkĩo thigara tuonani. Kũhoya gũkwehagĩrĩria privacy. Maũndũ marĩa mauma maku ma thiri maka expose wo. Rũa. No tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ handũ ha tũkahũrwo rũciũ tũkĩragwo nĩ maũndũ tũrabangĩte. Nĩtikaba andũ makĩone. Ndĩrona andũ makiuga congratulations nĩ ũrageretie na nĩ ũgeretie na nĩ ũkũrĩkia mũthenya ũmwe tondũ wĩna thayũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu Njũgũna ndĩrenda wĩikũrũke harĩa ũmonie nyũmba ĩno nayo. Nyinyi ndio mkuhoya Ngai maũndũ maya matikanamũkore. Reke andũ makonaga gwaku hĩndĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya. I'm very sure Gacathi nĩ arageragia kwa point ũhoro ũyũ mũno. No rĩu ndeto ici cia gũtindaga tũkĩrumwo tũkĩragwo na gũtirĩ nyũmba ta icio. Ama maranjĩragwo ona tiga gũtinda ũgĩtwĩrwo na tũrĩ Gacathi korwo nĩ gatanga. Rĩu kuna nĩ tũgũkĩrumwo tũkũ. Nĩ tiwega tũgĩtherie. Njũgũna nĩ ndo muonie wega, muonie mĩena yothe. Ndĩmonetie wega mũno mansion ĩno. Muonie biũ. Ndĩrona makiuga congratulations. Wewe ũkonaga. We no numekirĩte. Ũnjekana kũndũ wĩciragia ngauga hesa. Aya, nĩ serious. Athiĩ na hau ũguo monie wega hau. Nakũmenya ciakuĩkaga atĩa hesa. Hesa. Waifero ndĩkũra. Waifero ndĩkũra. Oh.
Unaona? Ole mwana tulao wote nyumba kwa ndai mara congratulations. Monia wega. Oh. Tu leo tukaga hata nyumba ndio ni 20 million. Mara wote kile take. So now I can see. Attention ni mwaini na ndio when I grow up. When I grow up. Genda wote katawe. Jacket. More than that. Ino ni Andoko ina. Oko ina ngere kitu kigenda. Ndio gohonoka. Gohonoka. Ya, ni turenda guka guku muthenya ya. Turenda guka guku nginya muthenya andu othe mone atiriri. Tutirari uhoro wa kindu gitariho. Kana itigwo ndo Ngai. You know, hindi mundu ndatharirio kanyumba haria Saika. Tatiri kanyuma ngoro-ini nginya umuthi. Okukurania ndire da move on. Kana gutharirio ndatharirie. Ikorwo ni gutagwo ya ndairu. Ati he mundu ingaraga. Akite ko kajo. Ndakite atu ena reri. Ndirugana no muthenya ungine ndi gwita. Nugo atakwo tutigetie 1.2. 1.2 only. Na natako na nyumwe haha. Mundu ari gukinya kundu ta guku. Niho eraga ngoro yake. Nguruta ngirici cia kwa idano. Mwathani gucuruta cirĩ igongona. Ingĩgaka ona ni ndikana tahu. Mukiumira muthie haha ona gĩkĩngĩ gĩa thitima ũkarũgama. Nĩ ũkuona marũa mandĩkĩtwo Peter Gacathi ikĩngĩ-inĩ. Ũcio auctioneer nake ararĩ na ngoma. Ngai ekĩrĩte nginya gĩkĩngĩ-inĩ. No menye deadline yao nĩ Monday. Maratũheire nginya Monday. Kami. Ino. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Wednesday. Twĩna nginya Monday. Koguo andũ arĩa maroria nĩkĩ gĩatũma mũcoke na ihenya tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tũhetwo nginya Monday. Ũndũ bengi rĩu nĩ yehereirie andũ arĩa rĩu meho rĩu nĩ auctioneer. Na no igua nĩ kũronekete mũndũ ũkauga rĩu mũciĩ wothe arĩa kũgũra mirioni 5 tondũ nĩ aramenya nĩ ithatũ ndigaru anengere Gacathi igĩrĩ no ciake wĩra ũyũ wothe. Koguo hĩndĩ ĩyo tũrarĩrĩria mũrata witũ, hĩndĩ ĩyo tũraria on his behalf, nĩ tũĩ ruo, nĩ tũramenya ruo. Niĩ aratakwo niĩ ndĩramũhoya o andũ 1,200 ũmũthĩ Ngai amateithie. O kĩrĩa wĩnakĩo kana nĩ 500 kana nĩ 1,000 o kĩrĩa mũndũ enakĩo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Gacathi niĩ ndĩrenda wamba warĩrie andũ aya na wamarĩrie rĩu nĩgetha rĩu tũingĩra rĩu ũhoro-inĩ wa wĩgiĩ mbeca. Mere magũteithie. Ta mũgokerie nĩgetha arĩa marauga matiraigua wega Njũgũna maigue. Mũkĩhoywo mbeca niĩ ti ndĩramũhoya nĩ Gacathi. Angĩkorwo tũkire na Bishop ũmũthĩ, Bishop nĩ ũkũhoera mũciĩ ũyũ. Ona auctioneer acio mabatiĩ kũrwo nĩ toro piu. Mahana ta megũka na gũkũ. Reke ndĩmwĩre nĩkĩ ũiguaga mũndũ nĩ aroragirwo. Ngai, Joseph, ũrathaka. Rora wĩra ũrĩa wothe ũrutĩtwo gũkũ. Ũcoke igue mũndũ arakwĩra atĩ nĩ tuonete mũgũri wa 5 nĩgetha we ũtuona 2. Na hĩndĩ ĩyo twakaya twauga andũ aitũ mũndũ ũyũ aingĩrĩte depression-inĩ. Ona wamũrora ũguo nĩ ũkuona ndarĩ sawa. Mũtumia wake no aiguire agĩtũtarĩria atĩ mũndũ ageragia nginya kũheo antidepressant. Nĩguo ciĩtagwo. Atĩ akome. Akaga gũkoma. Tondũ ũngĩkoma atĩa we no wone toro. No, reke itwarie ta andũ agima. We no wone toro we. Ũkĩiguaga atĩ mũciĩ waku nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. No. Apart from saving properties, we are saving a life. Yeah. Ũhoro ũcio we nĩwe ũĩ. Nĩ mũcere ũrĩa njũĩ no wa Pishori. Agethagio nĩ Alex. Wa Jamii Pishori Rice. Ndĩrenda Gacathi ũrore kamera ĩno. Ũrore kamera ĩno. Wĩre andũ aya magũteithie.
haha ndungiaga andå 1,200 kamera ici ciothe ciratwirorera haya na andå aingä må no kå rä andå me TikTok mere tu ona no wĩre mũndũ ona ihũa rĩrĩa warĩ ũkanengera ũngĩigua ndirĩ hori tigana narĩo Gacathi atanamera rĩ reke mvugo kĩa rwĩmbo rwakwa rũmwe kiugaga atĩrĩrĩ kaba mbĩrĩra yakwa mũkaigĩrĩra mĩigua oihũa mũnengere rĩu ndĩ muoyo tondũ nĩ mandakoma ndikona ũthaka wamo neirĩ ndĩ muoyo mangenie mahũa ma Gacathi ya nĩ ũrĩ wĩkĩ nĩ ũrĩ muoyo na nengerwo rĩu muoyo Gacathi na ngorie ndikumani na ndi Bishop Gacathi na ciugo ciakwa Ngai nĩ cirũmagĩrĩra haha karango rĩrĩa riuga rehei rĩu nĩ kũrũgama rĩ rũgama auge ũrĩa Musa augire rĩu tigai kũruta indo ingĩ iria twenacio nĩ njiganu koguo take advantage of helping Gacathi tondũ ndũramenyekana Gacathi niwe ikinye ihiga rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo nĩ Ngai hau ũrĩkinye ũringe destiny-inĩ yaku manegu hana ndona kana andũ maroria kũrĩa iratumwo namba ya thimũ ĩrĩa tũratũma nĩ weno ya Gacathi ya 0727 564 752 0727 564 752 jokera hĩndĩ ĩngĩ 0727 564 752 tũtigĩtie ũmũthĩ nĩ Wednesday. We have got Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Monday nĩguo mũthenya wa mũico. Ona tũgathi rũciũ. No nĩ gwĩtĩkia Ngai atĩ Ngai nĩ agũtũhe 1.2. Tũkamatwarĩra rũciũ. Nĩ muoyo ũndũ ũmwe. Na ndio kana Mheshimiwa Moses Kuria nĩ arathiaga nja wa bũrũri ndatũtũmĩire iria 200 nĩ twĩka ndamũririkanie. Ũrĩa ũngĩkorwo hakuhĩ nake atũme nĩgetha rũciũ tũgathiĩ twĩke atĩa tũcitware ci ciothe. Right. Our Father who is in heaven. Ithe witũ wĩkĩ ahũthĩraga andũ nĩgetha akinyanĩrie kĩoneki gĩake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndahoya Ngai mũrohũthĩrwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ twanjĩrĩrie gũtũma mbia. O andũ ngĩratinda ũkĩra Gacathi athaitha ũũ no kũrĩra ekũrĩra. Reke amarĩrie. Ekwanjia kũrĩra. Reke makaugaga nĩ merirwo reke mũndũ akaimaga mũndũ amũhoete. Gacathi rĩrĩa ndorore kamera ĩrĩa. Karibu sana Mheshimiwa Mukami. Thank you. Rora kamera ĩrĩa. Irandu aya andu 1,200 ayothe marakwirorera haha mangĩkũnengera ngiri mamwana witũ thiri wothe nĩ wathira na rũciũ handũ metereire mande tũngĩgoka gũkũ na mũtu wa kabagara tũkĩraga Ngai atĩrĩrĩ nĩ ũtwĩkĩte wega tũrĩ akenu kana itiguo na tũgwĩtĩkia atĩ gũtirĩ mũini ũgũtahwo ono ũmwe Ngai nĩ agũtũhe mawĩra ma kũruta Coba Junior Ngai nĩ agũtũhe ũndũ tũgwĩka Ngai atũhonokerie kĩrĩa gĩgitũ some of us tũrũaga silent battles no tũrugire tũgũteithia ũyũ na tũraugire wiki ĩno angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũthũire Jose no Jose ndathuragwo nĩ mũndũ etagwo online babe Jose we gũtirĩ mũndũ ũgũthũire we for the gũtirĩ no ingĩhota kũrutĩra wĩra we etagwo online babe andũ arĩa mathũirwo nĩ tũmoĩ andũ arĩa marumagwo nĩ tũmoĩ ũyũ ndarumagwo ũyũ na ũyũ batie kũrumwo biũ ũyũ ũyũ no ũrĩa ũrĩa mũcere akwa no tũraugire to postpone marakara mothe to postpone irumi ciothe nginya next week andũ makoerera harĩa mekire atĩa matigĩte no guoya thaa ici ona akorwo nĩ ũthũire karangu nĩ ũndũ wa kuoha kĩremba kana ũrĩa ekaga tiga kũnuma thaa ici wereke tũrĩkie next week woerere hau ndiramũthaitha ciana cia Ngai o kĩrĩa wĩnakĩ 0727 564 752 ugoka harua na ndero ikarania nao nigetha o hanini kahinda wacokete uka setia TV ndeikaraga othe nyonagia thank you aliria to eri na no njage ciugo cia kwaria mũno karango iria no njugi macambĩki makwa na arĩa makenagĩra wĩra ũrĩa ndutaga mangĩhota kũrũgama nani matũhe mahũa hĩndĩ ĩrĩa tũrahota gũcokia ngatho
no gwikihoya ti undu muthu mundurume gukinya andu akara gicigi ati ateithio no ni kuona ndironire andu no gura marora micii no kura irora ni ndirona ndigukira ringi rimwe mundu uria gukoragwo na ritwa ni athiaga uguo akagia na depression na ndigukohenia ndirari sawa orona nini ni ndirakirite andu ngaingira nyumba na ngauga ngire tu uria gugathie guthii kinya hindi ria ndiraririkanire ciugo cia Betty Bayo ati akiuga ati arata mundu no mahote kumuteithia na korwo ungienda guthii kunene aria na arata aku nigetha maguteithie no ungienda uteithio wa naihenya ati kora arata aku maguteithie but you have to die. Ndiriga mama arata akwa na mashabiki makwa mundu ringi wana teithika ni undu wa wini uria nyinaga ni ndigukua ati nigetha ndeithike Ngai ni egututumira muraika ni ndi na maundu maingi nguga Mr. Karago no ho iria megutu support ni undu wa rucio rwega mucii no titiraka nigetha tuikarage wega turi aika ino ni micii ya generation hindi tuikarite wega ni tukuhota gukorwo tukinyitirira mundu umwe. Yes, ciana cia Ngai okiria mundu enakio okiria mundu enakio na ndamwirire mundu ndahuragwo riria endi ukore ni nguire ucoke wambiririe kuoya higa unjingagirire iguru no akiria wina kio ndamuthaitha na Ngai okiria mundu enakio rutai na Ngai ni ekumurathima. Namba ya thimu ni 0727 564 752 tata higura no omega rure tige gukara ogu riu na nyumwe haha ciana cia Ngai ndendo na inyue muoni andu aya ate na inyue ni mukire na ni mukwenda gu support gacathi kati ko mweshimwa Ngai akurathime na thuti yakwa ureke unengere Christmas ye akunengera riu tutire thiri agware wangu tura ni murata wakwa muno ndrenda ukiria mundu enake na ne ngiri 5 kana ne ngiri 10 tobe tuonie andu aya atiriri ona ithu ni twekiri ate ni twokire na ata Jose aria mamutumagira Jose haha mutukire ona we ni uri arata na nyonaga ta hindi yo engi maragutumiire mbeca nyingi muno na ni arata ko maradumiire mbeca nyingi muno reke tunyithanire uhoro uyu ona ungihota kuhurira gavana mwire mbeca ndikaire wega na maundu ti mega na Ngai ni ekumurathima. Nexus umuthi ni ukiri na kindu ini mutigire Kenya be joy ici ciothe cia hae no na inyu mutumage okiria mundu ena kio namba ino ya 0727 564 752 0727 564 752 okiria wina kio ona ungiona murata wakwa uyi ati na no atuikirie kindu mwire twi haha mwire tutumire na Ngai ni ekumurathima 0727 564 752 0727 564 752 0727 ona nyune ndiramuhe namba ndaba kuhutia ciani wa mundu kiria nake 0727 564 752 mutheka gukurire okay meka ndirarira tore kudu ora mundu ndirarira tore athobereria na mundu gwitwo micro ni atuhe ciringi 5,000 mutikiuge arathimo next ogera ki 0727 564 752 ona inyue turenda andu 1,200 na moneka Ngai akamuhe mugunda to uyu muthako uyu andu kana korwo na thiri andu kiria mundu handaga no kiageka atia network ni ratucuja kidogo Neshoka. Poleni sana. Maroho maria maranyita network anga. Ndamanyita uguo ndamaribariba. Uranga kana wetiki wa muko riu. Nakira johe takire bano anyite maroho na ndemara sana. Ni acoka riu. Sawa.
Ona ketagwo Nexus Properties. Na kenya to he ciringi ngiri cigana? 20. Ngiri 20 mutimuhurire ruhi wega. 20,000. Kata ndenda wigue. Ehe mutungatiri. 10,000. Tarora Ngai. Pastor witu Pastor Kelvin and Agnes. Agnes Kelvin. na Kelvin. Nao nĩ matuhe 10,000. Mũtuge marathimu. Ona ndio mũcemanio witũ still wĩna Ngai. Ini. Ani kuja ukorogia kamera mwana uyo. Wĩrogia kamera harĩa. Itara gutacia kuiya kuongerera hindi ungi ndarutite. Hana muthuri uretwo Aretwo atĩa? kande muwete na ritwa nigetha tumutambure na njira ria yagirire. Okay, ekenya bedagathe ciakwa itana ndagathe ciake. He muthuri ukundumite. Ni ni kuongerera ciringi 20. Irio ngi ndarutite kindu ni kuongerera gacabi ciringi 20. Na hena muthuri wakwa Sabire please. ndetha ritwa riake uria etagwo nigetha ndikagwete ritwa riake uria etagwo Oria maraima hau. no reke ndikimatambure me kambuni itana gweta ritwa riake ndiageria gweta M-Pesa riake njikei ritwa riake ni ndomiro na ciringi 40 ni mwene Mac Hotel. Oh wow. Ya murathi. No akuria gwitu Nyandarua. Nauga ni shabi wa gacathi na nĩ nyĩmbo cia gacathi mũno. Mac Hotel ndomiro na ciringi 40 thikaro. Ajira mwana fan shabi kimono ya kwendete. No akuria gwitu Nyandarua. Koguo nĩ ndakinyia message yaku munene. Thank you. Asante sana. Ya murathi. Koguo rĩu nona gacathi nĩ oka na ngiri 40 na ingĩ 20. Icio nĩ toicio. Kwa nini kuongerera 20? 20 ya icio 40. Mac Hotel 40 60. Ngiri 60 mũtiugio nake akĩrathimwo. Thank you so much. Saibo kawa ithira nake nĩ ongerera 2000 ikira namba-inĩ ĩyo ya gacathi. Kiroro rĩu. Mwanake wako uria kahu. Uhana atia? Cigana? Ongerera 500 Ngai arokũrathima mũno. Nĩ niĩ. Ini. Tũgĩtwo ndenda kũgĩa kamũciĩ ta ũyũ ĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ndasapotete na ngiri 11. Ũmũthĩ ndamsapoti na ngiri 10. Wow. Ngai arokũrathima. Arwa Francis wa Kuku. Nĩ aratũhete ngiri 11 na ũmũthĩ ningĩ nĩ atuongerera 10,000. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Junior of Gĩthogoro. Junior tũrarĩ nake last time. Na ningĩ ũmũthĩ nake nĩ atuongerera 2,000. Ngai arokũrathima mũno. Aro director. Nexus. Bana pe. Tuongerere kĩndũ. Of course. Oyo nĩ mũtumia wa ũrĩa nĩ director wa kambuni ya Nexus na nĩo matuongerera ciringi ngiri 20 nĩ maraheanĩte 50 iyo no mũthĩ nĩ matuongerera 20 gacaria andũ aya kũmũrutĩra wĩra tũhũrĩ rĩu thiaga guo kamera nĩ sawa ngũrĩrai cai nyinũke no nĩ njũĩ no megũkũrora tondũ nĩ marona ngarama ũrĩa ĩkĩhana taratibu tonga indo cia kũrĩa nĩ agoke nini ndegwa witũ nake nĩ oka na ciringi ngiri 5 mũtiuge arathimwo. Thank you so much. Kĩhabati ngiri ng'ima ũmahambatagĩra kũ? Ciringi ngiri 1 Ngai arokũrathima. Ũmũthĩ ũtirĩ na mũndũ wa kwandĩka nĩ mũratũma hihi ĩni Mũngai ciringi ngiri 1 Ngai akũrathime. Wendo rĩu no nginya ũkĩgeithanie. Yes.
Duo. Makadamia. Duo wa makadamia. Thank you. Sabini watawako. Nona duo gacathi. Weta go duo wa makadamia ni umwe. Na neighbor na ndio kana ciringi 5,000. Wow, thank you. Ona kata go mheshimiwa Jane. Murata wakwa muno. Nake ni atuhe ciringi 5,000. Thank you so much. Oh, na wewe jirani haha. Dancer transfers. Wow, na naona leo ni malaiketie 2,000 na mmoja ni ongerera 2,000. Sorry dige muhutia muri andu eri marute ati ona no aruta. Wow, Ngai akurathime. Maruta kubeca muri inyuere o mundu na aruta. Thank you, etagwo Choba Junior. Ya utete ithano Choba Junior, no muthe ningi ni ongerera. Ithatu jesi mwiko kana ni mukomire. Etagwo Sai Junior. Na kenya tuongerera 2,500. Ngai akurathime. Henry. Uga betagwo. We wa kuria bere. Embu. Bere no. Tugucoka kou. Thank you so much. Na kenya tuhe 1,000. Etagwo Toni wa Bethi. Toni wa Bethi. Na ndamunyitirira na 1,000. Ciringi 1,000 Ngai akurathime. Kamugikuyu. Ni 500 Ngai akurathime. Wow, ino. Njoro kitara nake ni atuongerera 1,000. Na hagura nawe riu kanyambe njoo ici ciaya 0727 564 752 ndiroka riu gutambura cianyu ciothe. Ni mwega muno baba horo waku. Etagwo murimi. Thengio murimi. Mwanake ureka hi. Na mwarimu wake. Oh wow. Etagwo murimi. Ndamunire rwimbo. Thank you. Naona murimi na mwarimu ni okire. Mwarimu wako. Kuri ari mumendagira andu maundu mega ikorwo ni okire. Riu hindi no wa murakira ndeketie 2,000. Na ndekia thimu yake 5,000. 5,000. Ngai arokurathima. Thank you so much. Ndrenda nigetha njoke haria nyoni arata akwa. Mucii wa gacathi uhana ũũ. Riu ndimutaririe riu nie. Mugunda ũcio wothe ni wanĩka. Mutikanegene muno nigetha tuigue ha. Mugunda ũyũ wothe ni wanĩka. Tondũ na riu njũkĩte gũkũ na ngamba ngatarĩrio na ndĩ mũhũngi wa mohoro no nginya ndarĩrio we. Nĩkuona mũndũ ũcio wa Ngai akĩũhĩga agĩkĩra ngĩti harĩa gatagatĩ. Nyũmba ya mbere agĩakĩra mamu wao harĩa na baba wao na akĩmenjera irima rĩa maĩ hau. Na nĩgũkĩona harĩa acurĩtie matangi igũrũ. Agĩcoka akĩona rũtwo nĩarĩkĩria ciari akĩambĩrĩria mwena ũyũ. Njũgũna oni andũ aya. Nigetha na arĩa marakiuga gũtirĩ nyũmba ta icio. Andũ me wĩra. Taruga kaundu kangi gũkũ nĩ kũrĩ borehole. Borehole. Ejete ndo bori igĩrĩ. Ejete borehole igĩrĩ. Ĩrĩa. Nake njengi haha. Cũthĩrĩriai mũciĩ ũcio. Kahona kaba rĩu mũndũ arumagwo biũ. No mũndũ ũcio nĩageretie. Ĩrĩa nayo nĩ nyũmba ĩrĩa akĩte studio. Na rĩu nĩ waikaraga ũmũthĩ. You can see it. Rĩu no tũthiĩ harĩa rĩu nĩgetha twĩre rĩu. Nikio. Oh, nikio ya.
Cokerio network nikio iraika ati nä generator tå gwakagia ndigå nä rä Poleni sana, turaba gwakia ka generator nä å ndå ya nä getha na wifi ä gä coke nä getha arä a marauga network nä ramba ä tige aratakwa o kä rä a må ndå enakä tå ratå ma namba-inä ä yo ya 0727 564 752 na kana mundu rahenanagia andu nä mendaga gå drive na kaundu karĩa gekuo atä nä atå mä ire gacathi mbeca akä må cokeria no wega må menye maheni na må kamenyaga ma gacathi ndarutĩte wä ra ta å cio kana maraugaga nä ndacokirie ndagä tå me tha ici tä må cokerie rĩngĩ må ndå å cio githä ndabakie gå tå ma rä ngä njokie akorwo nä ndacokirie no nä wega ona inyuä mwatigaga gå kua maheni mamwe rä u gå tä karaga ngwacokie mbeca okay then mundu mutimenyaga nginya andu aria marenda kiki na ndeto Jose rä u ndärenda tå ingä re rä u å horo-inä wä giä mbia na tå tambå re andå arä othe marathiä na mbere na gå tå ma thank you so much rä u nä twakia generator nä må kå igua kanegene kanini no rä u mwä tä kä re å guo nä guo kå rä ndona må ndå å gwä two Caroline Beatrice nä watå he 500 Naomi Disho 1,000 Beatrice Kamau 500 thiä na mbere na gå tå ma 0727 564 752 o kä rä a må ndå enakä 0727 564 752 kana kwa hena andå manjikä mbeca cigana wega må rä kiä kamera nä getha maigue nä ciakinya tondå nä gå twä rorera maratwä rorera sure hena må ndå gwä two Samuel Wambogo Samuel Wambogo nä Kikuyu Vibes Kikuyu Vibes ngiri ciaku nä ciakinya 2050 wow ngai amurathi gå kinyä na gacathi waikia thimå-inä yakwa na hena må ndå å ngä å retwo Peter Gakuya Peter Gakuya ngå cia nä å ranyona waikia ciringi 2,000 nä egå support na 2,000 online nä egå ikä tie 1,000 no thimå-inä yakwa nä acoka anyongera ciringi 5,000 wow sasa gå kä rä cika mau nyithana wega nä getha nake riboti yake nä yakinya Grace Kamau akoragwo na kĩrabu harĩa weteithie gĩtagwo Quenchka harĩa weteithie Grace nĩ agũ support na 5,000 nyamũ ya online koguo aikia 6,000 na ndĩ mũndũ gwĩtwo Kikuyu Vibes nĩkĩgĩgĩre na Peter Nation cia ngai aromũrathima o kĩrĩa mũndũ enakĩo namba-inĩ ya 0727 564 752 0727 thengiå må no må no Sophia Baire wa Kaguai US no watå he 2,500 ngai akå rathime må ndå å ngä wä tagwo Ng'ang'a no watå he 200 Eunice Jerry no watå he 500 Naomi Wanjikå wa Gacuki no watå he 500 Margaret Githaiga 500 God bless you Beatrice Kamau 500 Naomi Disho 1,000 Caroline Beatrice 500 Mutua Jero 300 Paul Kamau 100 Jacinta Wagoi 50 bob Gishopi Joy Henley 1,000 ngai akũrathime James Kangethe Shege we US 5,000 Bernard Mwaura 500 07 to 7564 752 thank you so much Yuna Kimondo ciringi 3,000 Sara Wagoi 1,000 Stanley Ndung'u 500 Mary Mukono 100 Grace Nyota 1,000 Miriam Maina 100 0727 564 752 Mundu gwitwo Martin Muriuki 200 George Muremi ona mwalimu uria 5,000 thank you Dennis Gige Mwisho ni mwini witu Dennis
ciringi 5,000. Linus Munene 500. Jacinta Karogo 1,000. Josephat Maina 100, sorry. Teresia Gishoya 1,000. Lawrence Morioki 50 bob. Samuel Shomba 200. Francis Wakuku giriko mishia kushihaha na maikoro washia kuneda sikinyerera Ngai akurathime 5,000. Anthony Jenga 50 bob. Caroline Bogua shilingi 10. Mundu gwetwo Juliet Wanjiko 200. 0727 564 752. So 727 752. Ukira mundu ena kio thii na mbere na gutuma na ngwenda gucokeria Ngai ngatho tondu o ndagika ici twambiriria Jose wi na thimu ino niwe ndiuma na kindu thaici thimu ino ya gacathi yerekeire ciringi 100,000 ithe ti kiamba mutikihurira andu acio ruhuru wega na twikirite icio no wagera sigara message kire kiada okay nenda wekera thimu ni ile basi okay haina shida 0727 564 752 Eli, ito ti mana 1.3. Ito mana ito ti kaya 1.9. O ndagika icio ngene twakinya milioni 2. Icio gite ti Ngai. Eli. Thank you so much. Kwa athuri aria mara na athuri na atumia aria maranyita na moko makauga you lies again. Acio nio turenda. O 727 564 752. Thank you so much. Mundu ni agwaga na agacoka go. Acio ni wandu aria turauga. Na turauga wega biu. Andu ngiri imwe na magana meri mangituhe o kiria mundu enaki. O tu kiria mundu enaki. Mundu ni akumurathima muno. $0727 564 752. Yero murathima ni twahingia 100,000. Twahingia 100,000. Thimu-ini ya gacathi. Uguo no tuge twerekeire mwana meri. Ya. Tondu wa tha cia Ngai. Okira mundu ena kio tumai. $0727 564 752. 0727 564 752. Ona mundu uyu no atuhe kindu mutagi hau. Kamwira okay, atunyitirire. Ririkana ituhetwo nginya mandi. Hetwo nginya Jumatatu. Oguo twina umuthi na rucio working days. Ani tugwitikia Ngai ate maundu mothe ni mekwagira.
Shokere namba rege. 0727 564 752. Oh. 0727 564 752. Esa no es radio, ¿verdad? Muraregire cia Alicia kanini ona cia maitro wa mutuko Alicia ucio mwire atige kuhenania tene aracokeirio mbeca mwire ia tumeri agikone ma kana o ekire message yu aratumite agacokeria Nda gwetera gukira. Bweru ndo anaga maruga ni tamu kira giki Alicia ucio Aina akiari. gweta gabas Thank you so much. Mundu gwetwo Saiki Junior kana haha wariria andu riu ukona we no nginya wira turutaga twi hamwe na Coba Junior kai oro haha koro haha baba kanitani rataka unagaka koro haha Thank you. Endelea tu. Jina nijitawaza. Jina ndio mwingine mama wa kambo Samantha kutema katino kana game hivi. Banya wangu ndio tukirosa tu modo hivi. Ndio modo ndaga uruo gioka. No uruka ukakora modo. Kogo ukorete modo ni ndio ndo aratake. Kogo tumu support oria tungihota. Ikugo mothe ne rucio ne. Asa rucio tutigakora no. Amen. Coba Junior. Ndamugite muriega na rita ucoba ngimurira gitio tutuike ma kunyitira muthuri uyu tondu nake ananyitirira andu aingi na narira andu aingi wiragwo mundu aheo mahoro make riria ari muoyo koguo thaici ena gathina karia enako tondu anakundania tumayo na ithu no wega twike atia tumukundie tumayo nikio tutuike tumusupport eni na twicua maundu mothe nimekwagä. Thank you so much. Thank you. Ogo no turathi na mbere ngai witũ aro mũrathima mũno thengiũ nĩ tondũ wa support yanyu nĩ irathi na mbere na gũkinya thengiũ mũno Patricia Waigwa iria kũrathime magana maku matatũ nĩ makinya no 30 bob sorry Francis Kinyanjui 500 Sophia Kai 150 Sarah Mwangi igana rimwe Joseph Joroge 100 Ann Muthoni 800 Martha Gateru igana rimwe Hilda Kemani, 50 bob, God bless you. Kennedy Jogona, 500. Henry Kamodo, 500. Frida Mwangi, 50 bob. Mary Gishuru, 200. Gishuru, sorry, 200. Josephine Buru, 1,000. Moses Wangeshi, 100. Peter Jogona, 200. Monica Mwangi, 200. Charity Mobi, 200. Jeremiah Mutiridia, 100 bob. Joseph Nganga, 200. James Mwangi, 50 bob. Gladys Muhaki Mushero, 2,000. Rosemary Wahome, 1,000. Samson Maina, 200. Jofe Mudoni, 500. Dennis Chege, 100 bob. Rhea Wajiko, 100. Caroline Binya, 200. Martin Waidaka, 100. Anthony Mushero, 100.
Zakayo Geshoke 100. Thank you so much, Erida Jogona, 100. James Mwangi, 50 bob. Gilson Wamai, 200. Charles Bulu, Gayaro Bradi Mamono, 0727 564 752. Thank you so much, Caroline Wagesero Gani Karago, Nimana Sirigito denying. And also your datuma. On a cabot you get out the moon. So the little mono. 0727 564 752. Nice again. Oh. Thank you so much. Peter Gedaiga, God bless you. Banes Gumi, God bless you. Susan Kefoi, God bless you. Anthony Dwega Yakoradime. Mary Waiharo Yakoradime Mono 0727 564 752. Tutita kama mwana wa gari. Doreka ile 2 million. Ndo wala si gari. Ado makiambĩrĩria wiki ĩno matararĩ na mbeca ta icio. Twerekeire milioni 2 na nĩ tũĩ Ngai nĩ agũciheana. Ngai mwene 2 ona nowe mwene cigana 3. Na nĩ agũtũhe tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you so much, Jane Mwaura. Eda Mũrĩithi Ngai akũrathime. Julius Mũrĩithi auga ngũtũma kĩrĩa arĩ nakĩo kwanja atũma ciringi icio 6. Ngai arokũrathima mũno. Paulo oiga atĩ tũmĩra mũndũ ũyũ kĩndũ nĩgetha ndakone kwa Ngai ta gwĩkũũru. Meruga cia thikũ ĩrĩa tũkũnyitĩrĩire mũno. Ta ithuĩ Akristiano ndũgacoke ũmene Ngai wambie kuuga mwathani ũyũ waragio nĩ akarangwo ũhoro wake. Atigo Joseph. Mũndũ wĩtwo Karanja Kombera njĩra. Sasa ndio kitu muhendasi. Tamara bekia pesa. Karanja Kombera bekia kindu. Oro cio tũgũikara thĩ nawe na Jose na Keru. Rĩu tũgakĩaria tũgakĩrana ũrĩa tũgwĩka tondũ maũndũ no nginya magĩthiĩ na mbere. Tũrageria gũteng'erania na deadline itu ya mũthenya wa Monday. Indo ici ciothe nĩ ũru mũno cigegethie. Na mũthuri ũcio araikara kũrĩa no gũthurũka agathiĩ ahoyagĩra itũũra. Rĩrĩa aromũtũria mũthuri ũrĩa wa gũciarithia. 0727 564 752. Pastor, the mũndũ akĩaria mũno rĩu nĩ akerekaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nake agakĩaria ndũkĩmarĩrio nawe. Kanitha gaka gatongoragio nĩ kila mũndũ.
Maandiko moigaga ũrĩa ũgwatanagia gwatio nĩakagwatio. So the moment we are record nĩũndũ wa gacathi mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Ngai tũratuĩka makũgwatia ngwatio. And it is true, a friend in need is a friend indeed. So nĩ ihinda ritũ rĩa kuonia gacathi our love and to support him with whatever we have. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wendo, and we are here because of love. Aikorwo nĩ wendete gacathi kũrĩa kuothe ũrĩ, if God is here today, korwo Ngai haha kana Jesu egũkũthaici, I'm sure what we are doing right now nĩguo angĩratuĩka wa gwĩka. So please just support him, send whatever you have, because nĩ wendo. It's because of love. Nĩtũĩ onawe probably there is something that you are going through, but watuĩka wa gũthiĩra mũndũ ũmwe nake Ngai nĩ arĩgũkagĩra. And therefore this is a channel that God has given us, kana nĩ kamweke Ngai atuĩkĩte wa gũtũhe, na nĩgetha tũtuĩke ma kũmũ-support kana tũtuĩke ma kuonia Ngai wendo through giving and through supporting him. So let's continue sending what we have. And the church members, I know there are people who are around here, please continue sending. You can tag people from wherever they are. Let them continue sending and sending what they have. And it's really to tatua this thing. It's not huge. Turaragio horo wa 3 million. Today we are not talking about 3 million. We are talking about 1 point. Honestly, if we come together, wakanini na wakanene, I'm sure by the time turuima haha, we will have accomplished a lot. God bless you. Thank you so much. And turamuhoera. Namba ya thimũ nĩ 0727 564 752. Thank you. Okira mũndũ enakĩo. Nginya 50, nginya 100, nginya 500, nginya 1000, gũtirĩ kĩndũ tũrarega. Provided nĩ tũkũhonokia mũciĩ ũyũ wa mũrata witũ gwĩtwo Gacathi. Nikati mũndũ ikie kĩndũ oro nawe. Karango nimefuliza 500. God bless you so much. Tago baba yani. Ona wasanii ada maya maike kĩndũ. Ndio ona ini. Taroria sasa alikania aini ai. Aini itu mutigethike gũtũgũithia Gacathi witũ ithuothe. Aini othe adash. Ikiai mũcoke mũnyarĩkĩre message yana ngũthoma message yaku. Kwa mwini wothe wa dashi wa ona wa gospel na shabiki wothe wa Gacathi nĩ ndĩte mĩaka mĩingĩ mũno kuma 209 ndagĩa karoboka mũtu kare gakũrathima ndagĩa kĩndũ tu arĩa kwĩra koguo mwĩkĩre tu kaũndũ kanini taruni kuma mande ngoretwo ngĩina rwĩmbo rwake rwa gospel rauga ndaigani wega na ndĩrarwĩkĩrire harĩa ndĩraigua kĩũndũ kĩngĩ kĩgeni ndiarũiguĩte ũguo kana mwana ũrĩa ngĩendete mũno rwĩmbo rũu nĩ rwega ndahutia ũigue nĩ ũkũhota kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no nginya rĩgeka atĩa ĩni na tũtiumbũraga kũhotwo ithuĩ Bikira mũthĩ nĩngwanĩrĩra njuge nĩ wega Baba nĩ wega we nĩ ũronire ndĩtwo nĩ thĩ mehia ũranyora thĩ nyororo-inĩ ndauga nĩ wega ndauga nĩ wega oi Bikira mũthĩ nĩngwanĩrĩra njuge nĩ wega Baba nĩ wega. Wow. Thank you so much. Kai ara mũrathima mũno ona nĩ mũrata wakwa etagwo Shiro akoragwo kũrĩa Australia anona nĩ agũtũmĩra 2500 na andũmĩra message iyo haha thimũ-inĩ yakwa nĩgetha nĩ confirm. Thank you, Shiro. God bless you so much Shiro wĩ kũrĩa Australia. Ngai arokũrathima mũno mũno ona ũyũ nake nĩ mũrata ũngĩ wakwa wĩ US aja ndaramenya kana nĩ ciakinya
0727 564 752. Okay. Namba ya Gacathi ni 0727 564 752. Hili na mroga mrumaji mkweli kumewekwa tent na sio ya mazishi, ni ya baraka. That's so wonderful. Akaida kali gani ndio ndio sio ngo. Leo turaruta ti watu. Aine mwe hoke. Ndio ndio tuke tere. Kamera hani. Ona na beo. Ndio kamera hani. Kamera omo ke na beo na gotomane. Ya beo dume ile si haru. 0727 564 752 752 0727 564 752. Ndio tumagi sana hiyo. Ndio ena hotel ndio na pote na ifao ya kwa na bili idana sia race na sia kibai sigel na ndio ndio sana. Sio ni sio shejira. Ande mane sio ka dese. Are hada duga ne tuana gana leo. Ne ni getu dese ni toi. Así que me voy a mirar a la tomada o que con ella no da isi. Ya. Si aquí ya no con ella da isi. O você dice que nada nada. 0727 564 752. Karabuga yake kona ubere ya kumwena Jose akamuhida. You are doing a good job. Amen. Koja ni tani. Gaya kikaona akahida vile. Ozunda dokusagereria Jose. Jose en Cristo es el dogo. Unga dokutodi tutire dogo. Ego mudurishe kwa ndani. Mira Cristo. Actually, sorry. 0727 564 752. Na rĩu tũcagitu no ũguo watu maicio makatũgĩtigĩtie hanini tũkinyie 200,000 imo-inĩ ĩno. Tau tũngĩona andũ 18 matũhe 2,000 twakĩhingia 200,000. Ĩtikia makĩnene kĩu. Na gũkũ tũrĩ nĩ gwa Gacathi gũkũ ndĩraka gũkũ tũgokaga tũrĩ athuri akũrũ mũno. Tuna Jose gũgũcerera gũkũ. Ndio no kono wa koga meta gũkũ gathi ũkagũra nyũmba ingĩ na gũkũ kũndũ kũrakwo. Tacokire kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tugaga atĩ gũkũ nĩkuo ngakũrĩra. Ngai ona ndendaga tũkũrĩre kũu. Ndaka kanyũmba kau gatharirio rĩ. Ndaugaga rĩu niĩ gũkũ ciana ciakwa igokaga kũndora ndĩ mũthuri mũkũrũ. Therie kĩigua ngĩaria ũtukũ. Therie kĩigua magĩtharĩria. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ okire. Rĩu na ndenda gũkwĩra no na gũkũ gwaka nyũmba wakĩre o kĩmwana gĩaku ũguo wakĩire nginya mũciari o Ngai agũkũrathima ũrĩa akaga o kona ũkaugaga harĩa nĩ ha mwanake ũrĩa wakwa mũkũrũ haha nĩ ha ũcio wangĩ ũngĩ mũnini tondũ Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Aha nĩ tũtakuaga ngoro tũrumagwo rũcinĩ angĩkorwo ndĩrona tũranyuagĩrwo cai twĩra ihu gwaku na hĩndĩ na ndĩrauga said wonderful kũbataraga ngoro nyũmũ tondũ na tiga nĩ ngoro kũma ona haha ũmũthĩ tũtingĩkire atĩa tingĩũkire na ngiri 200 so far twĩ nacio macitingĩoneka kabũrũri witũ. Ũguo o kĩrĩa mũndũ enakĩo thiĩ na mbere na gũtũma
Namba ya thimũ nĩ 0727 564 752. Uno tuge na umĩrĩru tũtigĩtie milioni ĩmwe na onayo no ĩkuoneka tondũ wa tha cia Ngai. Zero 727 564 752. Oh 727 564 752. Go out. Thank you so much, Jane Moirore. Samuel Gatia, Gai Akoradime. Macedongo, Gai Akoradime Mono. Ruth Gai, Gai Akoradime Mono. Samuel Pasilanka, God bless you. Sarome Mudan, Gai Akoradime Mono. David Muredi, may God bless you. Oh 727 564 752. Thank you, Mono Rose Maina, magana maku matano nĩ makinya. Mũndũ gwĩtwo Masenya Brava Karaja, magana maku matatũ nĩ makinya. God bless you. Lucy Wambera, God bless you. 50 bob. Caroline Kafoshi, that book, God bless you. Oh 727 564 752. Thank you, Mono Magi Witu. Magi Wambo Wanyeki. Thank you, Mana. Oh 727 564 752. Endelea vizuri. Thank you, Joseph. Wewe salama kuliko wewe. Mete yugo te salama meta. Ona wetu tagire mundu mwe ha. Mundu ko jora mina daratu hete kindu mwite. Nireto. Thank you, Joseph. Jina bere na kumahurira biugo ra mahurira.
ndareria MCA wake etagwo Gacũĩ na no deputy speaker wa Murang'a County Assembly anjenda raiguĩte ũhoro ũyũ twa wĩtambo mũno wa ground akĩnjĩra pore na nĩ kia ngiri ithano Ngai amũrathime. Mheshimiwa Gacũĩ. Thank you. Sawa. Thank you mũno mheshimiwa. Asante. Asante. Zero 727564752. Hakuna mũndũ ena kĩ? Thank you. Thank you. Na muda tutambure watuma mbeca basi yake ndio eno ikienda kusigana Ndogo. nasigana na mara ya 45 ile tao etagwo Gaceri karagwo kũrĩa Coventry nĩ UK Ngai amũrathime. na kwĩra kwana mũno ona nĩ mekwagĩra. Asante sana Gaceri, mbeca ciaku nĩ ciakinya Gaceri makio. Asante. Namba ya thimũ nĩ 0727564752. Ona mũndũ tũkinyũkĩtie makinya biũ kana iciguo tũtirĩ harĩa tũrarĩ mũraga wĩra wa kũhoya nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wayo na nĩkĩo ũtarĩ wakora prayer center cihũire wakora jam prayer center atĩ gũkinyanĩte gũkinyana nĩ ũrĩa andũ mathire kũhoya nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ mũno tondũ noguo tũreka thaa ici no kũhoya tũrahoya na kiugo kĩu kiugaga hoyai nĩ mũkũheo. Ciana cia Ngai o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmaĩ. Andũ mũigaga ndũkananoge nĩ gwĩka wega tiga kũnoga ihinda rĩa Ngai gũkũrĩha rĩakinya no agakũrĩha ndũkananoge nĩ gwĩka wega we wĩ kũraya na nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa thimũ itũ
namba nä ä no 0727 564 752 twikirie kiria giothe ukuhota na tutithiete uru nituthiete wega no nä tutigitie o 1 point kindu kinini nigetha turikie ikia tu na Ngai nä gå kå rathima ndukanoge nä gwä ka wega. Cast your blood in the waters and you'll find it after many days. That's our pastor. Yeah, worry not. Kiamugata waku mai. Na nä å kaona thutha wa thikå nyingä. 0727564752. Zero 727 564 752. Rangu kashadi support ndi nikatoa song ya kwanza nimemwekea 500. Thank you mno John. Kesi hili. Sio na muda wata ngilia kile mtaro. Of course. Hello. Taruh di sini, bisa pak? Ini dia. Kita terang dulu lah di sini. Itu di kira ya. Kwa hiyo ndio kitu wewe. Wewe uko tumetiga nile. Go to another step. Part 0727 564 752.
study. Wow, yaro muradi mamono. Ulita piu. 0727 564 752. Wow, msemani umenye twali msemani wa mbere mande. Iyo. Modo ndeti wene. Abese yoro ya do masagite na thiko icio ige. Tetikia makena na mono. Oguo tutige irana tutige nyara. Ondo tukinyite makinya maingi muno gukira mukore turara. Aicio na option ya chama nduka hara tugingira rais tumaita. No punya tomato no punya ma comply. Oh, na ati doa como lembra. Good. Eh. 0727. Au tungio na mundu kugutu he ngirinya. Nitwahingia ngiri magana meri. Omuthi. Nikuoneka. Tuikirie ndaguthaitha. Talents, tajigiri igiri. Na cio ngina ke igiri. Turale dia tu. Nemo no atur ni. Basta kan dokor apa? Oh. Ah, dia kan. Wow. Thank you. Itu apa sih lah? Pakai kau. Riu turenda kumwira tutigaritio ndagika nyinyi nigetha tuhinge kipindi giki wihikahike kana ihenya wike undu mwega gutiri undu Ngai aririkanaga tondu mwega wanekwo na mundu uria wothe ureka murwa ithe witu undu mwega ithaa riri abatarite andu nake Ngai uria wonaga hitho-ini ungikabatara ni ukamuririkania ta muthuri wemwe wa mwirire ririkana undu umwe tu mwega ndaneka akiongererwo miaka 15 thiini wa maisha make onawe kondu mwega rugama na gacabi ihinda riria kubatarite na waya gutuika undu mwega uria ukaririkania Ngai hindi imwe nigetha nake Ngai akurathi namba itu ni weno tondu hihi woka wi mucerere 0727 564 752 edimicokere 0727 564 752 tuikirie kiri ukuhota na Ngai ni gukurathima tuikirie kiri ukuhota na ndukaire kiria gi giaku ndukaire kiria gi giaku mundu ekaga uria anagake
wakira Ndio tikirete. thank you Rogire thabarĩ ĩno ithuĩ tũtigakua ngoro ithuĩ tũrĩ arĩa tũgũtigĩrĩra ũgatigĩrĩra mũthenya ũrĩa tũgoka haha twĩna taitũ tũkwĩre nĩ weno tondũ tũregwatĩra mũgũnda ũyũ back thengio Jose kuma kũhũrĩra andũ aigana ũna thimũ nĩ ũndũ wa consultation tondũ no tũgeretie by the way Njũgũna Mũno. Arĩ ithako. yahota gũkwĩra thikũ ici Tũritũ. kwanja kũingĩra haha ũcangĩrwo ngiri magana Tũritũ. cia gũtuĩka magana ciũke mirioni nĩ kũritũ no tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ andũ nĩ makwamũkĩrĩte na wendo mũnene mũno twĩna itũmi ciothe ndĩrenda gũcokeria andũ aya ngatho na nĩ tũkũmera ikinya rĩa mũico tondũ tũraugĩte makinya nĩ maigana nĩ matatũ rĩa kerĩ riuma rĩa gũka mũico rĩu tũkũmera rĩu tũkange rĩu nĩgetha tuone balance ũrĩa ũngĩ tũgwĩka thengi mũno mashabiki makwa inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra na inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ thabarĩ ĩno ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga tiga kũmwĩra Ngai witũ amũteithie na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma magegania na kĩũndũ ta gĩkĩ tũreka gĩtikanekwo kwanyu tũgathiĩ kwa andũ aya tũkũngũĩra na no ndehe ũndũ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Karangũ tondũ tũtiambĩte hema ĩno nĩgetha njetherwo mbeca cia gũthikwo twambĩte hema ĩno nĩgetha tũ save kĩndũ kĩngĩteithia society na kĩngĩgandeithia na niĩ mwenyewe thutha-inĩ so mashabiki makwa na andũ arĩa othe matũnyitĩrĩire Ngai amũrathime Jose nĩ thengio mũno nĩ kũrũgama na niĩ Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega mũndũ nĩ imenyete rĩu mũndũ ndehenjaga igoti Karangũ Ngai witũ akũrathime na ini arĩa manyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Coba Junior thengio mũno mũndũ gwĩtwo Saiki Junior Saimoka Waithĩra mũndũ gwĩtwo Domi na Bishop witũ nĩ tũkwendete mũno Mankush Ngai witũ akũrathime umĩte kũraya na Mr. Ash mũndũ gwĩtwo itangĩriganĩrwo oro na nini nĩ kandeno gwĩtwo Wakuku Francis na Nexus kũrĩa guothe marĩ kambũni ĩno ya na tũrehera matumbĩ ningĩ tũrengi tiguo mwarimũ witũ aya mũndũ aingĩ ngiri andũ arĩhakaria hwaĩ-inĩ ikonderera thank you ndũrĩ nĩareka wega mũno mahũrĩre othe mwarimũ witũ Mr. Mũrĩmi ũrĩa nĩ mwarimũ wakwa by the way athomithagia ndĩ kanini mũno nĩyo ingĩkĩra Kĩnyatha Ngai witũ akũrathime baba mũndũ gwĩtwo director witũ Domidi Ngai witũ akũrathime nĩ ndona twĩna mũndũ gwĩtwo dancer transfers Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Njũgũna niĩ ndihotaga gũgwĩta cũkũra nĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩremagĩrĩra mũno ũrĩa warĩ cũkũra ya Nairobi Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega Mr. Ash ingĩriganĩrwo nĩwe Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Thuo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke mũndũ wothe ũnyitĩte itemi itakũringana nĩ mũtumia wakwa nĩ anyumĩrĩirie mũno mũndũ gwĩtwo Janet nĩwe ũhoyagĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua ta itegũtobora ndona rĩmwe thĩ ngamba kũmuonia hatirĩ na ũndũ atũhoire mũno na Gĩthũngũ nĩhikĩtie mũtumia we mũthomu tũtiagĩthomire nginya iria arahũra na Gĩthũngũ cũkũra anjĩraga atĩrĩrĩ waigua arĩka ũninganinge thengio Ngai witũ amũrathime niĩ nĩ ndĩ andũ manyendete niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno nĩ ndĩ andũ manyendete ndiroĩ by the way nĩ nyendetwo nĩ andũ ti andũ aingĩ manathiĩ kũhoya mbia makaheo andũ aingĩ mamenyerete gũteithio nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathiko icio nĩcio itakoragwo na mũringanĩrĩrio no ici cia kũheo akina Beni Gĩthae marutĩte wĩra mũnene mũno nĩgetha Dama Mobile Spares Dama wa Mobile Spares atũhete nginya live yake imagine mũndũ gwĩtwo Wanja Nyarari Bishop mũndũ gwĩtwo Kanyarĩ marutĩte wĩra Mũigai wa Njoroge mũndũ gwĩtwo Kogi Samido Tony Young Samido yakũhire mbeca imunĩku guoko mũrwaru tũgũthiĩ kũmũng'etia no nĩ araunĩkanga mũno thikũ ici Thank you so much. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega rĩu ndĩrenda mũthuri ũrĩa acokeria andũ othe ngatho
na ikinya na mwisho no tukumera ithuĩ tũ saitu tũtirakua ngoro nginya milioni ithatũ ciĩkete cigane nini rĩu thimũ-inĩ ĩno rĩ thimũ ĩno ũgũkĩona atĩ ũguo tuoka gũkũ ningĩ ũmũthĩ Ngai nĩatũhe 200,000 merĩ ĩtũ tũrathiĩ niĩ ndingĩkua ngoro ndini na niĩ ngetwo Jose Gatutura na kĩrĩa nguga nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũhata ũmwe witũ gwĩtwo Gacabi mũhata witũ mũini witũ thengiũ mũno nĩ andũ arĩa maruta indo cianyu ũguo no njugire Ngai amuongerere kĩndũ na kĩndũ tu waruta kiumĩte ngoro-inĩ ũrathimwo mũno makĩria na ũrĩa tũkuga nĩ atĩ ciganĩte mbeca twakĩruta ciana twekĩre 2 million ũguo hena mirioni ĩngĩ ĩtigarĩte koguo ona twarenga live andũ mathiĩ na mbere na gũtũma mbeca nginya cingĩgĩa no tukwo mũthĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka no kũrĩkia ũhoro ũcio koguo ngenda kuga kwĩra mafans a mũndũ gwĩtwo Gacabi a Jose Gatutura a Karangũ a aini othe a Man Push andũ arĩa angĩ matiganĩte tũmũcokerie ngatho mũno andũ a gũtikĩra kũnyitanĩra na wĩtĩkĩrĩte kũruta ciaku ciumĩte ngoro ũrathimwo mũno makĩria na wongererwo ina maũndũ maingĩ no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutĩra Gacabi nginya tũtigĩrĩre mũrigo nĩwehera. Thank you. Pastor na niĩ nĩko gũcokeria ngatho mũno makĩria the team ya aini ona kanitha ona makĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. There was a time it was a huge mountain no thaa ici tũrarĩrĩria kĩrĩma kĩnene nĩ tondũ already nĩ kĩhũthahũthĩte so Ngai nĩekĩte na nĩ tũretĩkia nĩ arathiĩ na mbere na gwĩka na we ũtatũmĩte nĩngĩkũria ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtũma because one way to show love it is through giving na hĩndĩ ĩrĩa tũraheana Ngai arahũthĩra guoko gwaku kwa wendo ũkinyĩria mũndũ ũyũ ũngĩ wendo and therefore we continue giving and giving and giving tugire Ngai witũ nĩ wendo and the reason is why I am marĩ haha na Karangũ and the rest and Gatutura it's because of love nĩ tondũ nĩ mendete mũndũ gwĩtwo Gacabi ona ithuĩ tũikarĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ona we hau ũrĩ nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa wendo and one way to show love ti kuga tuna ciugo it is through even giving your substances so continue giving na tũretĩkio nĩo mirioni ĩmwe ĩtigarĩte Ngai witũ mũheani nĩ egũtuĩka wa kũheana na tũrĩa maandĩko moigaga atĩ ũrĩa ũheanaga nake nĩ atuĩka wa kũheo kana Ngai nĩ arathimaga guoko kũrĩa gũtambũrũkaga nĩgetha kũheane tũratuĩka ma gwĩtĩkia ũguo waheana kĩu kĩnini waheana it will not come back to you kana gĩtigũgũcokerera kĩrĩ kĩnini ũmũthĩ ũraheana nĩ tondũ wa mũndũ in a need no we nĩ ũkaheo nĩ tondũ wa celebration ũguo nĩguo tũretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũretĩkia atĩ we waheana nĩ tondũ wa mũndũ ũrarescue mũciĩ wa mũndũ nawe waku ndũgatuĩka wa kũrescue Ngai nĩ egũkũhe ũtuĩke wa gwaka na ũtuĩke wa kũgũra na ndũrĩtuĩka wa gũkorwo in such a situation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega kanitha wa Life Church Ngai amũrathime you have really stood with your brother may the Lord bless you so much the church the body of Christ nĩ nyonete wendo wanyu Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega amen Askofu yes nĩ ũgũkorwo tũhoere nĩ ũrĩ ũngĩ amoka na nĩ mũcokerie ngatho mũno aratakwo Ngai twarwo mũrathima mũno na mwĩke wega harĩ gũkũka aigwe wĩ sawa thank you Ngai twarwo mũrathima mũno we are approaching 2 million na reke gĩkũre Ngai nĩ kĩama kĩnene Ngai ekĩte we andũ arĩa maugaga mirioni ĩmwe tu nĩ tugaga nĩ harĩa ũtũĩ atĩ ũngĩgakinyia mirioni ĩmwe nĩ wĩra mũndũ akoragwo athithĩte kana tiguo ũguo ndĩmũcokerie ngatho mũno njuge Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega we have got our bishop here we love him we respect him nĩwe ũgũtũhoera nĩgetha tũrĩkĩrie na Ngai nĩ ekũmũrathima amũkĩra ngatho ciaku mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa twĩkĩte twanjanĩrĩirie nawe na nginya harĩa tũkinyĩte Ngai nĩ witũ twĩ nawe ndũrĩ watũtiganĩria ona tũkĩhinga worũ ĩno ithe witũ wa matu-inĩ namba cia thimũ andũ aitũ menacio ona no megũthiĩ na mbere
gutuga ndungata ĩno yaku Ngai ithe witũ nĩgetha ĩhatũke Ngai ithe witũ harĩa ĩhatĩte. We tondũ nĩwe mũhatũrani, hatũra Kariathi Baba, mũhatũre Ngai, mũhatũre na nĩegũcokeria ngatho. Gacathi ndakariganĩrwo nĩ kuga wĩ mũhatũri, rĩtwa rĩaku rĩrokumia. Tũkuma na ithuĩ tũcoke kumagara na ithuĩ Ngai tũmenyerere barabara-inĩ na twakora mĩciĩ itũ ĩna thayũ no tũrĩkwĩra thengiũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Thank you so much. Ina bena gutuma by rushuru tugoto mwirite tukinyete hana tutigetie ki na Ngai toro mratu. Thank you.